Matura ma Voi gĩcũa-inĩ nĩkuo kũĩkaine mũno na ũrĩmi wa makongo bũrũri-inĩ, makongo marĩa manjĩrĩirie gũkũrio mĩaka 160 mĩhetũku, na makongo nĩ magatandatũ harĩ indo iria imathagĩra bũrũri wa Kenya mbeca cia kuma na nja, wanjĩrĩirie na macani, kahũa, cukari, mbeniko na mbamba, na makongo makarũmĩrĩra. No matũra-inĩ ma Sipili, Mahiga, Mithũri, Mĩnjore, Gĩthima, Kahuho, Ol-Moran, Mĩrigwit na Survey, makongo memeragia o ũguo ta mahuti ma werũ. Makongo gũkũ nĩko memeragia na mahando mahuana ta rũgiri, na macio mangĩ mamera na thutha macakasi macio namo rĩu nĩ andũ mamunya magate ningĩ nĩ ũndũ wa mĩhaka ya andũ. Nĩ matũteithagĩrĩria kũgirĩrĩria indo yani cia andũ aya yani gũka kũingĩra yani gũkũrĩra irio. Aingĩ a Aikari ona nĩ kũmakũra mamakũraga wona matherema, kuona ona nĩ maigaga nyoka na nĩ ũgwati. Rwa mbere na andũ kũmarĩmĩra matiendaga mbura nyingĩ, wona manyita macio keherera mathiĩ tena maumĩte thura nyingĩ. He tũnyamũ twĩtagwo tũturu nĩ twĩhithaga makongo-inĩ, nyoka makĩria nĩ ciĩhithaga makongo-inĩ na memeretie nginya gĩthaka-inĩ na mangĩ ndauga nĩ kũmunya ngũmamunya nĩgetha makĩehere mũgũnda tondũ ndikĩrĩ baita yamo na nĩmo tũirigaga namo gũkũ nĩmo mũrugiri. Ona amwe mamahũthagĩra ta ngũ, wona mamakũra na magatigĩrĩra atĩ matinagwata rĩngĩ, moma makamatua ngũ cia kũruga. Ona no matukũ maigana ona mathiru rĩrĩa aikari a gũkũ monete kambuni ĩmwe ya kuma Naikuru yokĩte kũgũra makongo macio, na nĩ hau mamenyire atĩ makongo nĩ marĩ kĩguni. Ndũĩ na ti andũ tũĩ macokire makĩrega na mbia na ithuĩ tũkĩmunya makongo. No nĩ mauma mĩtĩ ĩngĩ neneha mahũa mamo matuĩka mamĩtĩ, andũ mairiga namo kamaga makũmbĩ. No Jane Wanjikũ kana wa Kĩmani ta ũrĩa oĩkaine itũra-inĩ rĩa Gĩthima Ol-Moran, makongo nĩguo mũgũnda wake na nĩho imathĩro, nĩ amu rungu rwa ikũmbĩ rĩake aigĩte makongo kuo na acokaga kũmakurũra agĩteithania na andũ a bamĩrĩ yake akĩhũthĩra mabanga merĩ ahũrĩrĩirie gĩthukĩ-inĩ, na wona ndigi cia makongo ciathera rangi wa ngirini agaikara thĩ gũtuma mĩkwa na mĩhĩndo ya kuoha mbũri. Rĩu mĩkanda ĩno ndumaga ĩkandeithia na nĩ ndeithagia mũno tondũ nĩ ndĩhagĩra ciana cukuru nayo, okorwo nĩ tũindo twa nyũmba nĩyo ndutaga nayo. Mĩhĩndo nĩ ya kuoha mbũri kana ng'ombe kana bunda. Mĩkwa nĩ ĩkuaga mabebe gũkũ, nĩ ĩkuaga ngũ na nĩ ĩkuaga maĩ. Arauga angĩona ikongo rĩkũrĩtwo kana rĩgathũkangio aiguaga ruo ngoro na aiguaga o gũkũngũiya ona makĩmeria gũkũ. Twakũrũraga na kangĩ twakũrũraga na kũgũrũ, nake mũtumia ũngĩ akiuma ikamba nĩwe watuonirie rĩu gaka ga kũhũrĩra na tũbanga. Rĩu gaka nĩ kega gũkĩra ga kũgũrũ tondũ ga kũgũrũ nĩ karĩ mĩnoga. Kaga gũka thĩinĩ kau tũkondoraga rĩ, kau rĩu nĩ ciana nĩ ithũkangagia mũno na gũkarutania na gũgathũkania. Rĩu akora mwana arutanĩtie ũkona ate mbeca nyingĩ mũno. Na rĩrĩa aratuma ũguo agatwara thoko, cikangũrĩra nguo na cigacoka tena cikandeithia maũndũ mangĩ ma kũrĩma, na cikandeithia kũgũrĩra ng'ombe ici ndawa, na cigacoka tena cikandeithia mwena-inĩ wa turera kuoha mĩkanda. Rĩu kwoguo nĩ ngenaga mũno nĩ mũtumia wakwa akĩruta wĩra ũyũ. Rũgamia ndũ. Nĩgetha thiĩ kũrĩa rũgongo kuma hau tũrathiĩ kwa Eunice Njeri o itũra-inĩ rĩrĩ ũrĩa ũnanagio wa Kĩnyua, ũrĩa onake hamwe na mũrũwe marĩ o mĩhang'o-inĩ ya gũkũrũra ndigi ici cia makongo nĩguo onake atume mĩkwa na mĩhĩndo ĩrĩa marĩ na wa Kĩmani mathiaga kwendia hamwe. Tondũ makongo maya niĩ rĩrĩa ndakũrũra ndwaraga thubiri na marani, ngathi ngendia mĩkanda ĩyo ũmwe nyendagia ciringi 30, ngeka shopping yakwa ya nyũmba ĩkanina wiki ng'ima. Ona ũkorwo ona rĩrĩa ndĩrakũrũra ningĩ nĩ ngwĩthũa nĩ ũndũ wa maĩ macio, rĩngĩ ona nĩ ngũrũraga ũtukũ, tũtikũrũraga mũthenya tũkũrũraga ũtukũ tondũ mũthenya twĩ mawĩra-inĩ maingĩ. Gĩko kĩrĩa gĩakũrũrwo makongo-inĩ maya gĩcokaga gũtwarwo itina-inĩ cia mĩtĩ ya matunda gũkũ gĩgatuĩka thumu. Ona ngenda gũthiĩ Kĩnamba, ona ngenda gũthiĩ Thũbiri, ona ngenda gũthiĩ Muruti, nĩ ngenaga mũno rĩrĩa arendia tondũ nĩ nyonaga ũteithio wake. Thirikari itũ ko no ĩtũiguĩre tha tũhana atumia a Laikipia no maingĩrĩire ũndũ ũyũ. Ĩngĩhota yani gũka gũtũteithia ũrĩa tũngĩona baida ya makongo nĩma no tũkene mũno. Andũ acio mangĩũka ta gũkũ tũtiagĩtonga
magwe tari matutikamba gutua mara matukwiriire tungithina guko andu mathamire twabe turie macio. Kuringana na aikari a gũkũ Gĩthima, kĩrĩa marabatara nĩ kũnyitwo guoko nĩ thirikari hamwe na honge iria irũgamagĩrĩra ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩgetha umithio ũrĩa makoretwo makĩona kumana na ũrĩmi ũyũ wa makongo ũimbaimbe ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Gĩthima, Ol-Moran Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.